Ni aikari a matura ma Mbĩngũ-inĩ na Mĩtithi-inĩ marũrũnganĩte nginyagia ofici-inĩ cia kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power taũni-inĩ ya Kĩrũgũya, na marateta nĩ kwaga hinya wa thitima matũra-inĩ mao kuma mwaka wa 2018. Na andũ atũ nayo nĩ akuma gĩcagi gĩgwĩtwo Matithi-inĩ na Mbĩngũ-inĩ makoretwo mekĩrĩrwo thitima ya rural electrification kuma 2018, na marĩa marĩkire gwĩkĩrwo thitima ĩyo mĩciĩ yothe nĩ yekĩrĩrwo nginya metering na magĩikũrũkĩrio thitima mĩciĩ-inĩ, no thĩna wa kuma hingo ĩyo matirĩ maheo kĩndũ gĩgwĩtwo transformer. Marauga atĩ ona thengia wa itingĩ na waya cia transformer kũgathĩkwo mwena ũyũ, matigana kuona ũtheri wa thitima ndeto ĩrĩa ĩhatĩkĩte mĩikarĩre na ũgitĩri wa gĩcigo gĩkĩ, ona gwata gũtumũra ciũria nyingĩ cia kĩrĩa gĩatũmire matiganĩrio mũbango-inĩ wa kũmahe hinya wa thitima. Customer yoka twambia gwĩkĩrĩrwo ikĩngĩ nĩ twokire gũkũ andũ aya magĩtwĩra acio mararutĩte mbeca matikaigua makĩmaka tondũ thitima nĩ ya rũni na ngiri 15 matigũkorwo makĩrĩha, aya angĩ makĩrĩha, ithuĩ tũgĩkĩamba gũikara ũguo na magĩtwĩra nĩ tũgwĩkĩrĩrwo mwaki mbere ya ciangĩ ya ciama ikĩngĩ cia maramu cia koroga, no gũtirĩ ũndũ ũmwe wacokire gwĩkata kuonekana. Maugĩte atĩ wona Kenya Power yaga kũhingia kĩranĩro kĩao matigũtiga kũrũrũngana nginyagia rĩrĩa makaiguo. Na nĩkĩo tugire tutĩnoga tũke magũrũ tũkinyithie thitima citũ, koguo mere ona ũmũthĩ ona tũinũka twaciaga no tũgũcoka na bau angĩ nĩ ngwarĩria tũna andũ megũkũ kwa ikĩngĩ ciokire ikĩrekiwa meikara ngo andũ acio ndimenya metagwa magĩũka megũkua ikĩngĩ, kuna andũ meaba matĩgĩ kĩngĩ matetura matĩnyamũ ici kĩrĩa tokeni matemita, koguo ngĩarĩrĩria bakona ndĩna tokeni na mita icio nĩ ndĩrarĩrĩria nginya ũcio ũngĩ tondũ no itũra rĩa Mbĩngũ-inĩ. Ngũria nĩ akoragwo na mathĩna mingĩ mũno tondũ thĩna wothe wonekire nĩwe wĩtagwa mbũri ciwo tukũ ngagĩrwo ngarũgamĩrĩra ta nyumba 10 ngoria atĩrĩrĩ ndĩgagĩũka gwĩtwa nĩketha ngateithio rori wa mbũri na ninjũragwe tondũ wa nduma nĩ nyingĩ mũno kana tigwa andũ aya turenda kuona ũtheri itũra ritũ rĩkũre. Turenda ũtheri itũra rĩu rĩa Mbĩngũ-inĩ thitima nĩcio turenda. Mwena-inĩ wayo kambuni ĩno nĩ yugĩte mĩbango nĩ yambĩkĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra mĩciĩ mĩingĩ nĩ yanjia kwamũkĩra thitima ici kwanjĩrĩria ũmũthĩ, gũkũ makĩũria aikari methemane na tũrĩa nĩme arĩa maretua aruti a wĩra kambuni ĩno na arĩa maracoka gũkorwo makĩmetagia mbeca nĩguo manyitithanio na thitima. We actually have a team that is on that site. Natumai hata mkitoka mlioacha pande huo, si ndio? So wamekuja kuwawekea moto wale watu wote wenye walishafungiwa token na hawakuwa na stima. Tuko na timu yetu hapo, wata ensure that kila mtu mwenye ako na token atapata stima leo, na tutatoa kwa hiyo transformer yenye iko hapo within that vicinity. Most of these projects we do in conjunction, Kenya Power does this project in conjunction with rural electrification. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.